Ũmũthĩ nĩguo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta egũkorwo akĩoha thabarĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa China thikũ ĩmwe tu thutha wa gũcemania na Prime Minister wa Ngeretha Theresa May na thikũ nini thutha wa gũcemania na President wa Amerika Donald Trump. President Kenyatta egũkorwo gatagatĩ ga president angĩ makĩria ya 50 arĩa merĩgĩrĩirwo bũrũri-inĩ wa China thĩinĩ wa kĩgomano gĩa FOCAC kĩrĩa kĩrongoreirio kũmatia ndũgũ gatagatĩ ga bũrũri ũyũ na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Minista wa maũndũ ma na nja Dr. Monica Juma augĩte ũyũ nĩ mweke mwega kũrĩ bũrũri wa Kenya gwetha mweke wa aigithia ona kũnyitanĩra kĩhakuhĩ na mabũrũri mangĩ nĩguo mahote kũhingia ciĩranĩro inya cia thirikari. There is a big appetite for President Kenyatta to be in FOCAC for that discussion. We believe that it will also offer an opportunity for us to deepen our relationship. There shall be a bilateral relation with President Xi Jinping. 抵达总统府后，习近平检阅仪仗。 Ihinda-inĩ o rĩu Dr. Monica Juma augĩte mũtongoria wa bũrũri no megũkorwo na mĩario ya ĩmwe kwa ĩmwe na mũrunawe wa China Xi Jinping na ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩigwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ ndeto ĩgiĩ wonjoria. Really another opportunity again to deepen our relationship with the Chinese government. Mawoni ngũrani makoretwo makĩrekererio igũrũ rĩgiĩ wonjoria gatagatĩ ga Kenya na China, kaingĩ gũkĩonekana ta gũtarĩ na ũigananu ndeto-inĩ ĩno. Bũrũri wa China ũkoragwo ũkĩrehe gĩcunjĩ kĩa 25% kĩa indo ciao gũkũ bũrũri-inĩ, nacio indo iria ikoragwo ikĩendio bũrũri-inĩ ũcio kuma gũkũ bũrũri-inĩ no gĩcunjĩ kĩa 2 tu harĩ igana. Kũringana na mũtaaramu wa maũndũ ma ũiguano ma gĩbũrũri Profesa Macharia Mũnene, ndeto nĩagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo na kinyi bũrũri wa Kenya ndũgakorwo nĩ ũrahinyĩrĩrĩka. Angĩkorwo tũragũra indo nyingĩ gũkĩra China ũrĩa maragũra kũrĩ ithuĩ, andũ arĩa marũgamĩrĩire nĩo mekũrio, ĩ tondũ nĩ wĩra wao ũcio, muge nĩ atĩa mwetĩkĩrire ũndũ hihi ũtarĩ mwega. Ica ikuhĩ bũrũri wa China ũkoretwo arĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mahotete kũrikia mĩri ya kĩwonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, na ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũgĩtumũra hahũ nĩ thirĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ naguo wa China. Gũkinyĩria mweri wa Julaĩ mwaka ũyũ, thirĩ ũyũ ũrarũgamĩire ciringi 534,000,000,000 arĩ gĩcunjĩ kĩa 72% gĩa thirĩ ũrĩa wothe bũrũri wa Kenya ũrĩ naguo. Macharia Mũnene akiuga ũyũ nĩ ũgwati na mũno angĩkorwo thirĩ ũyũ ndũkũnyihanyihio. Noguo nĩ ũgwati gũkomba thirĩ ũtangĩrĩha, na ngwĩciria andũ arĩa marũgamĩrĩire bũrũri nĩ maramenya ũguo, koguo hatirĩ na thĩna. Ũru nĩ gũtuĩka atĩ kũngĩtuĩka matiramenya, ai ũcio nĩ ũgwati. Barabara ya Thika Super Highway reri njerũ ya SGR nĩ imwe cia tabarĩra nyingĩ iria China yanatwarithia na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. No ikinya rĩa bũrũri wa Amerika na Ngeretha kũgeria kwĩyenjera rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩronekana tarĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria gũcindanĩra mĩeke ya kĩwonjoria ĩrĩa ĩrĩ kuo na bũrũri wa China. Thirĩ wa bũrũri wa Kenya kwa ihinda rĩrĩ ũrũgamĩire ciringi 5 tririoni kũrĩa rĩu rĩendekithia rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Emgwen gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahota gwĩkĩrĩra mĩhaka thirikari mbeca iria mangĩkomba. Angĩkorwo rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩkuona ũtheri, thirikari ndĩrĩtĩkagĩrio gũkomba makĩria ya 1 tririoni kuona thirĩ wa Kenya ũkoretwo ũkĩongerereka oro mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.